Ono kigwa ono rimwe sometimes ukigwa ringi ona mahoya maria marahoya mena kaurimu fulani. Mena urimu. Ngai ni ndakugeithia. We mwega ni urairie thayo. Riu ni ndoka gwaku. Ndoka harwe mwathani hana cumbi mukeba wa maria takataka. Ege ajire raidi rore tondu we ndi ugutika muhunjia we. Aiga atiriri ati ndoka kuri we tumbegethe takataka makoro ma njira-ini cumbi wa iria-ini maria matangihoria kindu. Takataka maragara kindu gitangioererwo. No ne ndoka ndigetha uhumbe ngwe tondu ria ndeco ndenda rukaku ndenda uhumbe ngwe ngi njeru tuhote gutwarana no ko ndina miatuka. Ne kuona ti mwiri uyu ni ngoro ina fatana. Riu ora mutumia arahoyagira kahari ni arangenirie muno aiga ati mwathani urekere kahari ona iko ne hititie mehia mahafu magakuota ona mahana gathigiriri. Kari bakari akionagira baundu ndi ndaiguire u ati tondu ndakiguire thimuna ndikiguaga thiomi araheragirwo mehia mahana hari hangi ndamenya mehia mahana hari hangi ndirakimenya we ndugukiona ni tutu Nindakugeithia murori wakwa njoke gunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui na njira ya ku like gu subscribe na gushare ni tukenaga muno ona tarathie muno ri like this video wa like this video ni ku grow na tuike ya kurwa kinyana andu ingi muno tarakungiteteka uranyamukire moko imwe kumagia moko wa golden palm no ko ukoro kundu gatagwo keno na ngwiraga ungikenda handu ukuhuruka handu hahoreru handu hathaka handu kurehe family yaku kundu ngirehe magongona ngurani urehise na swimming pool muke muhuruke guku ukathiini wa muka wa golden palm kundu gwitagwo keno nigetha ugie na miago no irio cia kiriu na utoro waku tuko ukorwo gikenera itikira kumahorera thimu katuke na mbere cira tukathiini wa screen yaku nigetha umorie kiuria tukoragira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira ona ningi ni tukurehagira tabarĩra cia gukuruta ma stress na kwina andu angi mokaga haha nigetha makorwo makiona ngoro ciao ngakunyita ogani thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi umwe wagi ni twetagwo prophet Peter K hamwe na ithio na mbere ndimo nyitite ogani wega kurikanite promito manakwira atiriri we wambiririe project andu ngimono makoto makiuria atiriri no wambiririe project iki yakurika ni tondu rimwe mbeca ni thiaga cikaga riu promito manakwira atiriri kiroto kiu wari nakio ri no gikinyanire ringi wambiririe nyumba ya ukomborithia ikiakurika nyumba yaku ikiakurika riu promito meguka magutithie kurikiria nyumba yaku umarihage oro kahora ona we utambiririe project no wende kwambiria project no hure promito nigetha mambirie project yaku magwakire makuta gwa gukombora magutware gwaku nyumba ciaku ikondu rikiti cia gwake cia ukomborithia murihanage ona o kahora ngwiraga gukarani na promito nigetha maguteithiririe mahurire thimu kwetukira 0729 506 nigetha ukorwo kianiri hamwe nao ngakonyita ogani thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi karibu sana. Hihi wina itanya ria kwigithia thiini wa Murang'a County Evercore Estate aria ni endia a broti nguthi guku bururi-ini maragwitira broti Murang'a County kundu gwetagwo Kambirwa hakuhi na kiharo kia ndege kiria giguka ica ikuhi. Broti ici ni cia muigana wa 50 by 100 kwina mai kwina thitima na kwina barabara turakwenderia thogora wa 500,000 ma 50. Evercore Estate mena Tulivu Garden Phase 1 na niyo eno turugamite na ningi no turi na Tulivu Garden Phase 2 no tukinyire na thimu 0711 870 625. Evercore Estate Limited, your true real estate partner. Thank you so much, asante sana tukakunyita ogani Prophet Peter haha na thuti bothe ndoyo karaga thuti ndorokara kagaragori kagori gaka riu ndigekirite kinaga kamenyera java ndia qualifiete ndia Melibuna na Melikuna ni qualifiena kore twakeniri baina na kaniri basai gikarwa uiro rutagwo na guku gicagi urega rukwira atumia na guku gicagi marutaga wira atiriri rumoro maritara mutumia uri ungi mwathani amenyereire wega muno na ni akoretwe mwihokeku muno kuma hinde twiri akona ciana cigithaka niki muraka hau cere ate arauta wira karenga wira akamba kwatakia ria kionokio kiwa igatiri agacoka gathira mbira kigenda otaguo ndakwira ngai ndi akoretwe mwihokeku nindi murie mutie guthaka hau kubafu akaigwe inyue cere herai hau Oga Jesu ru amenyereire na ndina thayo na ndigwete ngurete ndiurete kindu gigituma nyu etagwo uhoroki wa icagi-ini ni uhonoki wa miaka auga honokire mwaka wa 1960 abotogeithie rigetha tucoke twambiririe
ndamugeithia eroreri a TV ya Ngugi wa Karanja ni wanyu Prophet Peter Kenjo kaka haha kwaria maundu maria Ngai arenda njarie na kumutara na kumuhe advice na maundu maria turagerera day to day life ndimwendete muno na ndoka ringi tondu wa kumwenda amen. Atumia acio marutaga wira tucoke haria atumia acio marutaga wira nginya marutaga ngina date ati kwari muthenya wa kiumia 19 mwaka wa 1362 kwari thaa 4 ngĩigua ngĩcoka ngĩigua Magida ngĩigua ndetwo na mũgambo Magidalena ihinda rĩaku nĩrĩakinya ũkaũndungatĩre ũingĩre thĩinĩ wa wĩra wakwa ũndungatĩre nĩ ũndũ aruti a wĩra nĩ anini ngĩamba ngĩiga mbembe ciakwa tondũ ndathiaga gĩthĩi ngĩciga thĩ ngĩigua gũcaya kũnene mũno ngĩigua maithori ngoro-inĩ yakwa njĩra harĩa bangeragia rĩ atĩrĩrĩ atĩ kuma honoka rĩ ndaiguĩte gũthiĩ na mbere kana gũcoka na thutha koguo ndakerire hau arũgamire o hau ndago atĩrĩrĩ na ndionete kĩndũ kĩngĩtũma nyume gwake ũguo angĩona kĩndũ no ibe ndũthikagĩria mawĩra mamwe rĩu ngĩrĩ mũhunjia rĩu ona rĩngĩ mũtona marakiruta nginya ũmũthĩ rĩ ũkorwo mũndũ ũyũ konda ũyũ ndĩrabatara kũhoerwo kwanja aigaga mũthenya ũrĩa ahonokire na nĩ kwathiara rĩkĩekaga na nĩ kwaurire rĩu agakĩheana ũhoro ũcio rĩu ũkona mũndũ ũcio ndarĩ na spiritual growth tondũ gakĩngĩ karĩa no nginya gakũre mariri no nginya riri-inĩ ũrĩa ũngĩ rĩu ona ũkĩigua ona rĩmwe sometimes ũkĩigua rĩngĩ ona mahoya marĩa marahoya mena kaũrimũ fulani mena ũrimũ Ngai nĩ ndakũgeithia we mwega nĩ ũrairie thayũ rĩu nĩ ndoka gwaku ndoka harĩ mwathani hana cumbe mũkebe wa maria takataka Ege ajire raidi rore tondu wewe ndio gũtuĩka mũhunjia aiga atĩrĩrĩ atĩ ndoka kũrĩ we tumbegethe takataka makoro ma njĩra-inĩ cumbe wa iria-inĩ maria matangĩhoria kĩndũ takataka maragara kĩndũ gĩtangĩoererwo no nĩ ndoka nĩgetha ũhumbe nguo ĩngĩ tondũ iria ndeco ndĩna rũkaku ndĩna ũhumbe nguo ĩngĩ njerũ tũhote gũtwarana nawe no korwo ndĩna mĩatũka nĩ kuona ti mwĩrĩ ũyũ nĩ ngoro ina bata na rĩu ona mũtumia ũrahoyagĩra kahari-inĩ nĩ arangenirie mũno aiga atĩ mwathani ũrekere kahari ona ĩkorwo nĩ ahĩtĩtie mehia ma habu magakuota ona mahana marĩa mahanaga gathigiriri kari bakari akĩonagĩra maũndũ niĩ ndaiguire rĩu atĩ tondũ ndakĩiguire thiĩ mũna ndĩkĩiguaga thiomi araheragĩrwo mehia mahana harĩa hangĩ ndamenya mehia mahana harĩa hangĩ ndĩrakĩmenya we ndũgũkĩona nĩ tũtũ nĩ waganu we ndikana tũkaga arahonokia a gĩcagi meka atĩa you know we nĩ arumanaga gũtirĩ ũndũ acenjirie we no ũira atigĩirwo tũgĩkũrĩtio ku Karanja rĩ ndakiona nginya my grandmother tondũ arĩ mũna let her rest in peace atwĩtaga ngui Saturday na Sunday rũcinĩ kondo akoragwo nako kondo gaka arĩ agĩkĩra mbembe na matumbĩ na matharũ icio matikĩrĩ matega Sunday rũcinĩ rĩu rĩ twĩna my brother nĩ tũrĩ kaũndũ tũhithanĩtio nake nako tũkarũgama harĩa gate-inĩ tũkamwĩra atĩrĩrĩ ngui ĩno retanire wambĩtwara kũ koya kĩhiga agatũikĩria kagwa thĩinĩ wa nyũmba yake tondũ hĩndĩ ĩyo ndekũrumana Sunday hĩndĩ ĩyo Sunday angĩrumana ona igua kathiracora atĩ ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ thiracora nĩgetha mehia marĩke atĩa athiĩ agĩthiĩ nyũmba ya Ngai akorwo mũtheru rĩu ũgakora mũndũ ũcio rĩ nĩ mũhonoku no ti mũkũre andũ aingĩ nĩkĩora na Karanja nĩ ahonoku no ti akũre na gũkũrwo nĩ atĩa mũndũ ũcio mũkũre rĩ gwĩ maũndũ atangĩka ena limitations nona mũndũ ũcio atĩ aigua praise God nĩ mũhonoku no kĩrori kĩa njohi kĩngĩgwa handũ ndio wa mbere gũcirota njũrithe ndithiko DMC ndithia mothoni wathi mothoni rĩ wĩiguaga atumia makĩ mwana ndingĩaga gũkunda athiĩ nĩ ndikwaga kũnyona mehithaga na hau thutha ndĩona nĩ ngĩtagĩrwo tũnyũmba tũmĩre twa gũkĩhoera andũ ta rĩmwe ndathiĩte handũ haya o mũrango itaingirikane kwarĩ Kandara kana kwarĩ I don't know Kandara rĩu nĩ tondũ ndia kwĩrĩra nyenda kĩgoco mũno ngĩkora akurino maigana ũna ũguo akurino marĩ atatũ ũguo no nĩ atheru mũno na mena maciriri ta marĩa ma AC marĩa gĩkĩraga
bara mekero ni eswabi riria tathukite mecira ni ni akage smart muno na ndakagoba agekira gutu kuogwo ekiraga kuogwo kona mutumia ucio ni mutumia mwikindire kona mugicemane nake bara ndungenda kumwareria sirikana sere ndone ke ungikahara ubwaririria agagucokeria no riria waingĩnyitana ũguo icio cenji uga atĩ nĩ gũthimbĩra cenji oka agacitanga thĩ ciothe but I love her stand tondũ akĩrĩ o mwĩtoretwo naguo nĩ Ngai na rĩu rĩ because of what she have passed through nĩkĩonaga tondũ ndai mũndũ wa kũmũdefend rĩ no kĩrĩa aikĩria nguo nĩwe mũthuri na nĩwe mũtumia wake nĩwe mũthuri wa twana twake na nĩwe mũtumia twana nake angĩawikia nguo nĩ ũkũmũrĩrĩra na mbara icio thianaga tondũ andũ makĩoe page ĩno you see nĩkĩonaga na ĩtagwo self defense rĩu rĩ ni tukigoca nyimbo cia kiroto ni kwahuragwo ndarama tukigoca riu tondu kiari kiiguru kia nyumba ri ni kurugitwo etagwo atia murati na ureho na mitungi na riu ni kuri cia micuba ni undu ria makirie bakaranja matuini ni kuraihu muno matuini ni kwari na gatumo gukindu thaimwe na nuthu onaga ni mena nguo ndaio aikagio ogwo cigaikio sucia cuba igaikio hangi ati mwasi akinjoi no ndira maroro to ndikire hau ukirwe ndungata ndukujua gibera we ndukujua ndungata gibera dino to kwari na thufu ngiwa njikire thufu to ndingikorwo ndamahunjeria handi ngijuke uteng'orwo ni njohi yaha thengio no korwo ti uguo ri ndingikinywa njohi rwakenyita na riu ne mehithire na thutha na ningio no ngumarumire getha tondu mandiko maiga we murori wa muru wa thoguo na ndahukania Ngai no wegekatia ni ndonia no sifu ni athuri kare atumia ngimuri kai kwani munakujwa rare muranyo na kiremba egera kiremba ni ngora kiremba ni ngora ninge Ngai endaga ngoro tikira giothe ningi kiru giothe kiraima na nda nikio kiuru manyuire mundu chufa icho ithatu na ni ihenya kugiriria ngiona na matinda rio kibeja aya Ohoro wa muoyo ni mathanganiria ti ure mauga witagwo uhorokio icagi-ri no riu ni ukite nginya matauni-ini ni ukite riu gakora guti riu tondikire ona nake ngina ta riu takari uyu ri ugakora riu utangikara ukimahe kio kia Ngai ri ta riu no gakora Saturday ni athie Friday ni athie rwimbo na ni athie anyua na riu Saturday no ne marakigocithia ainuriwe bwana wa mabwana no barora wa murorogu wa murona maitho ma roho gamenya uyu he andu agereire ukamenya ona ndari arari uko nange mathia ngina Saturday ndari arari uko mahangover mareire nyumba-ini ya Ngai ngihituka ku ni ndi mutungatiri na ni njaragia as a preacher ndiaragia ta musirika njaragia as a preacher ona ukire ti theru twina murata geithio cio ngio gacoire karauma kandu aidi ena kangova ona nake ange baikara gatagati kairitu nigetha airithia riu akamugeithia riu ni aramenya raini be haria kumutwaririria riu ati riu nurariri ni metembea kote riu aguthia nigetha rurungiruke uka gukorwo eha riu akiona ya mugaithio no korwo gutire ki na gwakorwo gukire gakundi gakire kau kanitha-ini gatenda kugeithania na ndakurire gukoria uhoro wa tukundi tutwa tubara twa riu turi acirika riu jaritie cia hunjia no ranjira nginya uhoro wigi githurano ni gikoo na mbara ngicagura no reke ngwire mundu etwo Karanja ndaigua ndora gwita pastor na Ngai agutue pastor ayasa ndikagutue pastor ni wega gutue pastor ndigetha riri kai kare ndi kihuragwo ndi wika tutande kwa reke ndi njikara mwana ndi rogo kanjira sa ndio gatiga ngiariro turihuragwo ndawe wajita tondu ni njogagirwo njuko mandungu ni ahunjia ni manguthagira nda kuri haha ukaguthwo gigokira wakorwo thakame ni athie rita cia rifai konta no tiga ndirigagirira Ngai bururi waria me muoyo Daudi akiuga tiga Jehova urari wa mwana wakwa ningirari wa kuhotwo kwa Ngai ni kindu gia bata muno riu ngikora ni ngwaria uhoro wa leadership kigongona-ini na hunjia haha matingitikira kwaria na ni ndu ingi ni njaragia uria Ngai arenda njarie leadership ria kurathuranwo especially ite cia kigongona-ini ukorwo kanitha no wa mundurume kuracagurwo ndi no ngiro kona tureshara no ngiro kona cia redi na munini wake ni wicagura munini wake akorwo ndi mundurume ithi to ngiro cagura mutumia na muthuri munini wake cia redi kiama gia atumia ucaguragwo cia redi na munini wake na ngiro makorwo meredi ndungimaiganĩria bari eri tondu yetu maundu maria aranagĩrigo magikunyana magigucukaga haya riu ngigicagura mundu ucagure mundu ukoretwo atekũiguana na andu bare gukuritwira tondu tumau tuothe riu migwiri kwaga
direct wauga gutigwo mucemani tondu matiguanaga ndangitigwo rwanyita na akorwo ringi ni mundu ina pride ni aria matari akwaria muno bara ni kurituha muno tondu riu ucio acagura hega cabinet kagacoka kaimira gakugutha uria na gaka keo bag ni akorwo ge pafu kuri gaka we wacagura wita pastor tondu gaka ri ni ka opposition kwa hitukio kindu kina makerana Kanitha uyu ri kare kokire bandu aria mena mbia no ndagitua ngiri imwe tondu gwake akiendagia matumbĩ na nagucia matumbĩ na hindi ore roigenda cio ni muregani na ena roho wa opposition thini wake ona koguo kaundu akiura tuo kwaragia mauma office rucini nende modire makiuma erirwo uge tutikarute auga ati nero ni wiki ya gutwara irio kwa bishop we na twaruta ciringi ngiri ĩmwe riu ri makiuga ati mararega turehe indo ari cio niki tutikunengera mundu muko mbeca riu ahuragwo riu we wita pastor ngakũrũgama na ucio watongoria no oe Ngai tukamucagũre na mwiri nida nagicagũra mwana oyagwo na igũrũ ũguo niki ciugo na ikuru eta kwenjira karanja Ngai akũrathime njira karanja na rĩ muhoi Ngai ndakimucagũra tondu muhoi Ngai na riu ri mbũri itithagio kũndũ mũndũ atarĩ mbũri ndũngĩcagũra mũndũ ũguo tondu niona niwe mutongoria na niwe nyina wa andu nyondo ciake no ngina ikorwo na iria cia kuongithia atumia ciothe me githomo rwanyita uguo spiritual no ngina akorwo ni aramenya maundu nena kiho gia kumenya maundu riu ri nake ndare wa kwaria muno nyina wa karanja ni ahurirwo muno ni atumia ni kurumio tondu na riu akiri haria mbere andu amaikara ha mbere ni menda gukorwo me smart maita maingi na ni ugemu gwikigongona which is okay I have no problem with that tondu ngikorwo ati wagicagũrwo ha mutongoria karafa gaturikite irima ati ha mbere ni no nginya ukorwo umenye uria guikara wina uhane kigongona kiu tondu we riu ninyu atongoreriwe itugi cia kigongona kiriku riu ni hari bara muno ukorwo mundu acagũra ndarendwo ni aya rwanyita kana ukorwo uria wacagũra ndi ari tubara koragwo na riu nwamenya muiga haria bara ni ikorwo ciendito muno wakora mundu uragitwikira kiragutiragira ni giakuka riu wega kundi kangi ndenda kwaria horo wako he gakundi gakorwo kanitha-ini makau niko ngwenda twarĩrĩrie muno ni ari atumia mokaga papa ni matumitwo ni gĩkũrũgama na ndungata ya Ngai na ni mahũragwo muno na ni acio magicaĩra na gũkũ bara tondu maringirwo kwĩ mũndũ mũnabii icio ndoki njĩra hiaĩ na rĩu hiaĩ ndĩkoragwo na mbeca mũno hiaĩ ndĩrĩ mbia siriri korwo tu pesa dega process no ena kiho kinene ena kiho na bade ndi akora out of experience riu mundu agia kiho kiu kia Ngai acio mena hiyo icio nyingi ri aingi namba yao matikoragwo na miarara modali riu no gwitikia etikitie Ngai so riu gakoraga kundi gaka ri nioka gikundi kina gia tumiana mokite mapasire kurugama na kioneki nio maruga makariha kanitha magakurira nyumba yaku mageka to build soguo rwanyita no matire iheo matire ihona Biblia mationa ngi murahunja ngora we ndire nie njira ngunengere thiringi yaku urute wira wa Ngai riu acio nao na wacio matiko mari arugamu muno ni wa kuringa ngini cia karara karabu no neramenya na murigo sare yamya ni kurerekana ngiri na riu na moka mari acerere kanitha we wira wake ni igirwo gate haria oka ni wena ne kuruta mbeca onogore ni re mukage harambe ni agatuika mugeni wa gate gakundi gaka niko gakorwo na thuri ene gaka niko hena tumaundu areka ngogu nena tubiacara twa Tanzania twaku nena mbeca nyingi muno noti matiko mari arugamu ati kirugamo kiu gya no ni marugamaga na wira wa Ngai ni meguguteithiriria mekunyitira ndukumoca ona ndu ikaro kiheraga mehia mao tondu mehia no maigithe iguru riao no menyere kanitha ni andu othe ndungĩingata andu ni ndinge maingata ona ikorwo waturaire umaraya ningwire tubu piga magoti hapa siri yako ni duma siri ya kyuta ulikata na ulibasaike siri yako msabaha oba msabaha no ndinge maingata tondu kuu ti gwaku na ndi ama etagwo atia custodian no ucio riu ndigakiuga custodian uretwo rugamirire tu ni murugamiriri riu atumia aya ri ni macayaga mutondu wakora ni agurira mutumia wa ndungata
na riu aingi matiendagwo ni mutumia mutungatiri aca matiendagwo riu no no kana kukangida oguo kero giothe kijana ni enda guikara oguo na riu ona ngiri ti kwenda ni uri ombitwo ni mutugo wake ningi no igwa gothamaki kare kana kuria gutiri ati horo wa nguo ndaihu riu na ni aririganirwa kigongona ona ku kare ukana konde ukati na ngui cia mathiriri mongi moka na tumifuta oguo na uguo we na twa iguru oguo na tutwara oguo riu na tuti muno ku muno ri matiko maria hono kuigana kwa igana hapana riu mutumia mutungatiri size yake ndio kiratwo red flag haha ingehinga ritho sikia hii raini ya baba yangu riu unaona riu mutungatiri out of support area support ni atumia aya ni agiaga na attachment nao ini ukia kumariria niki riu na githomo ona ngui rumagiriro mihe ya nyama ndi gukirumira muruki wa mahindi haria mari na nyama ona ni amenyaga mwene ugwa riu ri ni akimeraga we nawe nawe mutikambe guthi githomo gia thira ni kwenda kuyana a brief meeting riu gundikara nguri kahia ina ko gakera mutungatiri me benjerera hatire no theri wewe tumenyerere na kanitha ni uguthuka kanitha mokete riu makera mutumia mutungatiri mokete kuya mokete mune muthuri waku aya na ni teruta ni uratungori-ngoria na tugethire kuria tugethia tugicongwo na mathano uguo tugagitemererwo hana tumarasi na gwagithondekwo gickrab ndu kahara ringi ukihana wana thuraku cia kayore no ngira ukire mwega tondu riu umenye you are an ambassador uguo ra represent we woka na irio cia woka na rwega rwa andu ngiri ta igiri uguo no nginya uke nigetha metike irio icio ni mekuhunda no nginya you package yourself ukorwo wi haririirie riu aya hari moka mena indo ciao mokite tu gwetha ngai matire no ndungi mokite gwetha ngai na gu support ndungate ya ngai riu aya ana haria aya marahoya marathio mahaha ni maikagia mugwi ugoka direct tondu umenya ukoro pastor arara maragiria hati agiuka mundu urerwo na kwenda tigo hani na riu ara muti koguo now may the grace ni hure konaga waigua ukande guto compound ire ndekana mundu tukora pa ma Wednesday ma pray and fasting riu acio mangia ukia wewe mutungatiri ugia ukorwo we na maitho manene marona haraihu nio mambagia riu kumomora kanitha ti aya matingi mamora kanitha matio na utira interest mena cio matina interest kanitha thire ni go support no kwe ngiri igana no kwe ngiri cigana ona riu aria mambagia guikia migwi Mwathani roho wa Jezebeli sakatarapukutu ni ugutinangio ikarota roho ro rio kuigwa rwa to mauga na chukua panga na kata singo na gutheza mahindi make riu ruigwa guku ukuite maundu tondu ni iho arikire atia ni hoirwo na haria na haya mati na uru nao aya mati mena bata na mutungatiri tondu mokire kwi mutungatiri amateithie ungi ni atigirwo ni muthuri ungi ni single mother ungi ni nako okire ateithike no na ndungata no ina ngaire iki gutuma ge ku invest kuri we ku invest makagurira mutungatiri gathuti nio matugogira tuthuti aya no tondu makire na indo ti ara ni agukunyitirira spiritual na ni financial there are two kingdoms here financially stable na ara mena ngai na ni marabatarika no othe thini wa ngai Noranyita tondu thiini Jeremia mandiko rirerio ikuruke kurerio wigicakuri kuri cia riumba kuri cia ki na kwina cia dhahabu na kuri cia dhahabu riu othe ni marabatarika riu we wita kuhanirwo agirugame gatagatika you balance no hote gukorwo wi strong nigetha hote kuma balance tondu aya ri aya asiriri no yaku ri no na financially they are not strong but they are strong spiritually they will pray for the church and pray for the servant of God uyo nake ri aya tuliba saidari ucio nake akarehe indo cia gu support ministry ndirabatara ite ndirabatara ngari ucio ndeko orare kugura ari umwe ni akugura ari umwe na ndathinike riu menye heto vara tumaga tondu riu aya ari aya maruta indo ciothe cia kigongona tondu megũkuta ngina milioni kana ithatu ri riu aya monaga riu uyu oka kuhamiria haha maundu mothe riu tutikarathimwo riu bare kambiriria ho so you should pray for them both of them you need this one ravatara aya othe ravatara kuma combine no hote kuma balance nigetha kwagire riu gwikatega bara imira gatagati-ini ka andu aya tondu riu ria guthiaga in most areas in most cases aya matieteragirira bara tondu atara ngurengere ngiri gana mwe njoke ngutho ihiga ndigũikara kuu ndiguthonga mathonga na ndakweha notice tondu ndakina uru nawe uru no ni higa igwa ria mutwe ria mukurumania ona gikira uguo ri
igucuko ri kanitha-ini rende yakwini ria atumia maragi ndikwirite ndi good. I've been a pastor for more than 10 years. Maikagia tora twiria tonda endekana onekane na mari no wi haha andu aingi mucire uguo ona maikara mari atatu maikara uguo ri kana one maikara uguo ri umenye riu kiko gikiambirie kia mwai okay aguriirwo thuti njere ero ndibionete ati okundo guthondeka eta thuti njere kari ure ati ona ngitemwo ndangiura ndukuona thuti hana mutingo wa ngara ende agura wajire uyu ri bari ya Kenyatta muga nda ukirikia githomo tene na nigwa tuigaga ndu ona ura atinda agitumana ndo ikarite uguo ona no konde muhe mbia kwa muthera nda ukia sadaka kro gya kaundu mutumia uyu eciria thia koruco ti mutungatiri haria mbere ona gutiku turaithia mahendi ndukuigua munabia hico kana ukia haraganitie auge kuna siri we acio ndu menya ndikuga we kuritu kanitha riu maundu macio ri ni arohetia uyu athurwo ni muingi uyu angisaguru mambagia kuga he kanitha uru urambiririe na roho ru arikirire na mwi tondu riu uyu ri acagura ndagisagura marama irabu ti kuria makionanagira ona utimurugamu riu kungiona mandiko moigaga riria mukona kiria githahu ndigiatwarwo hari hatheru mukambe uco wakwa mwathani kwi hakuiri kia marero nginya mamenya gucoka kwa mwathani ni ri ni moetwo ni magithoma mandiko ni ikare we mwenye ukimenyaga maundu maria mareka atia otherwise maundu maria mekagwo ngina kanitha-ini ukarigwa atia andu ni ahonoku kweri ona wera andu atiriri ati ni kwaria uhoro wa wera mundu ageithia ngitikira ni ndigitikira ndagitwahithania na ngome yo yakirwa njira ukarigwo gwi bururi turathi na guku nikuo kubati uko kwina thayo na nikuo gutari ona wera andu magithire kathiro ukiona ukona toni ndikio tuigaga haria bene getha wa observe ukona ucio rocio uyu na ng'ani o matiaranagiria matingiarania ona ngimaiga kwina irua kanitha-ini mauga ni ndukanjiganire na nyina wa kari nyina kari tutihotanaga ukitutiguanaga ni ngoma saitani na gitambaya kwaja ikondo ehera wa women's agetwo wa gikundi kiu gakundi kau ni ndukana njige na ndagutuma kiama wire mutungatiri amenyerere muno tondu ndikuonio kioneki ati nyina wa kari atambirirwo ni mbombo githe ti akuraga atubia cio bari cio rekisigira cia mahendi ndironire oka ujuga mai na arathugumira mai githe ndona ni aguthukia kanitha uikara ukihoyaga riu ni meraga mundu cio rekitari cia mahendi ena mana mutungatiri yeni ona gwikara ndiara otire ndonire nyoka haria kigongona-ini riu iko wendo ni strong ndwambia urero uria raini ukuria wega ri ni ndukuona riu na ni erite agigaka gukira kio ni kiamba kwira andu tau we ndukainũke mbere ndina kaundu kwendaga gukwira enda tucimakitie na ndikani gukiuge ni gukira andu kanitha ni ndungi kanitha ni uguthira ndaigua ngoro yakwa ngicaya ngoro-ini ndaigua lakini kai mwathani agike kaundu tondu ndi maundu maria nyonetio haria ndonire kai ndambia ndona ndinoho na tondu tayo iroto ndinoho ni kuga atia nditiora gutwara maundu kahora ndonire ndinoho iria nene ndinoho igana ngundi aria bara itambire kigongona aiwa tondu ndikwenda bara na hindi ni maundu fake ni ku fake maundu nigetha ku manipulate ndacoka ndirona nyoka ya mbura kiatambũrũka haria iracokera ikara haria rungu rwa magũrũ ma mũtungatĩri na tondu ndingĩenda akinyirwo amenye ndingĩenda cikoima nani icio ki riu kanitha witũ maũndũ tũingĩ mũno na riu gakundi gaka rĩ gwĩ gakundi kangĩ nako gatahothaga kanitha-inĩ auga hingo ya mothi arigagwo ta riu niĩ ndamenyerie mbara cia kĩ
ni ndikwa wikira thuti njeru nigetha matikahothe ndarathimwo na thuti njeru nguka nayo riu acirikani kuri gakundi kaigwa uruko na mutungatiri smart ona ndine moi thuti ni cia goro na nguo cia goro ba ndikumuhe mbeca ingi aikarage wega ithuĩ tutecekage ai ndiguthima gå ndaima nawe kå gä rwo nä ngari ha ndikumuhe mbeca ingä ndaiganä icio naci na matua kåhotha mahothaga ciringi 20 ngeni ciringi 20 nä getha itigagå teithie na nä egå ciarä ria ndagå ikä ria muonae tia gå tå tiga tå twarane rä u rä Karanja ngwä ra maå ndå maingä makatha nä ningä ragä ra mbara nditå må no tondå wa kuga maå ndå marä a mataugaga wanyita na no kå rä gakundi kangä nako koyaga mothi kwä na må ndå å ngä hinga maitho guo nä ekå rå ma pasta ukaroraga reke mbeca umenye nä å ratara mbeca tondå kå rä andå moyaga må hothi ĩni wamwä ra atarä må hothi agatara agä kå nja ikagia gå kå thogithi ĩni gå kä rä mwe nä ndandanjita aratara agikagia gå kå na kota kä rä tho wake ona å tä anene ngå coka ndore nakå wake oyo gakiri gakiri tondå amba kuoya noti nene ekä ra haha ithe itigä korwo kå nja nä tä å gaciga haha deny kiu Jehova Saida Bineta Ivaraika Master Clear ndä roho wa caya thä wakwa ndire mbete cere må ndå må ru tå maroho wa caya Karanja wa ngũgĩ wa Karanja nĩ niĩ hunjirie nĩ niĩ njĩkire deliverance nĩ niĩ hoire mabataro we waikarire harĩa ũcoke woe kamũhothi ga ngiri o handa tũingĩ ũgũthe ngiri ya thogithi-inĩ Ngai agakumba tia kuoya mũhothi wende wacha kaba ũtie kuoya mũhothi tondũ nĩ gũkama wakama mũtungati wakama ũguo na ndũgũtuĩrĩire rĩu ũmwe-rĩ niĩ ndĩ mũndũ wĩ maitho manene mũno ndũkanyone ũguo ũranyona ni no ngũrore ũguo nyone nginya rũciũ rwakwa menye kĩrĩa ũbangĩirwo na kĩrĩa ũbangĩte gwĩka rĩu nĩ ndaonaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe ngĩmenya sadaka ĩno nĩ ĩraiywo niĩ nditara sadaka ona gwakwa nditaragwo nĩ ahunjia ndiendaga ndare matikone haha haimbĩrĩire na nĩ ngacibũ meciria ũmũthĩ nĩ kwahothwo mũno rĩu ũyũ-rĩ ne kanua kega-ĩ ndetagwo dad no nĩ dad ya gũkũndinda dad karigo nĩ kĩmũndũ eroyo ũguo na he was a man dad na mũndũ rũme gwĩta ũrĩa ũngĩ dadi arĩ to nĩ wĩra ũrutĩte rĩ ngonaga tũmaũndũ ngahurĩrwo kĩratũ ngahurĩrwo nginya karũgũ ndenda kũnyona na karũkũngũ handũ no mũhothi ngĩmenjera we mũhothi ũngĩ ikona siri hapa hena itho nĩ ngũgũthima na Ngai mũthenya ũcio ngĩhotha ngiri ĩmwe mimi naeka hapo dadi ĩndĩ niĩ gwakwa ndakũrire ihothagwo cikĩonekaga ciarĩ cigana igĩrĩ na matano ta mana ndĩratara ũguo na maitho ũguo wa maitho ũkĩrĩ wa rũthiomi ĩni ona mbũri ũtaraga ũguo na maitho ũguo ngĩtora ũguo nĩ ngiri igĩrĩ na matano mana ciage kaba kwage tũbĩ icio ciaga utajua ujui Ujire kanitha twahingũrĩte nawe kana nĩ watho ũguo kanisa ni yangu nilipewa na Mungu nihubiri na aliona mimi ni mwaminifu analeta masao na yana kula mwibi agĩtara atara kĩoya rĩu ngĩmũra mũthĩ ndateithio ndore mbeca I revisit the envelope tũkĩrutania haha ngĩmũra ndũ itangĩka nĩ ngwenda mbaigĩrĩre ngiri igĩrĩ haha na ũcoke nĩ waciaga hatirĩ agũtigĩria kĩ oya ngiri igĩrĩ na oya gĩtano kĩmwe rĩu ngiri igĩrĩ na magana matano agũtigĩria 15 ndagĩtiga 15 na icio ingĩ rĩu ndĩraria ũhoro wa main ngwaragia ũhoro wa main no ti ĩno main ngĩmũra no nginya ũnjĩre kũrĩa mbeca cieka atĩa ciathiĩ akĩnjĩra we man of God dadi tukinyanĩtie na wakwa kũnjĩhoka ruta mbeca ndingĩkwĩhoka ndungata ngwĩhoke na rĩti ĩyo tũgĩkĩarangia twĩkĩrage na tondũ niĩ ndikĩrĩ mũnabii nĩ gũkĩhĩngĩca eka mĩhuko gwaka rutania ngĩmenya ona rutania mĩhuko ona nginya ũguo arutanagia mĩhuko ũguo simi naenda kwa socks ngĩmũra kũgũrũ kwa raiti gũkũ rĩ ũtonga wakwa kĩreke baba leo kora betĩrĩ komete ngĩmũra ici nĩ ciakũ akĩnjandia ciũkire hau ngĩmũra no na nĩ ũkĩrĩ magic nene mũno ũkanda ũtuĩke magician mbeca ikeruta ha igetwara nginya thogithi-inĩ nengera kanitha ndũrĩ mwĩhokeku maũndũ mangĩ-rĩ andĩko marauga mũndũ ambe arĩrio nĩ athuri a kanitha kũngĩre matũrwo kũrĩ ndikoni
kware mabia toro kwe mutungatiri na riu akirema mutungatiri aikirio ngoma niguo mandiko moigaga na tondu ri wakenjariria ringi na ndu wanyata mahitia ma ringi ni horo ucio nini nayo kaigwe na kihoto ni aragweta mandiko ni mundu wi mandiko ngimurtanjiriire ciothe wanaiya ya itingitarika ukamenya hindi ya muhothi bukorwo bukiagariju ni uthia naguo riu ndabocio njagure mundu ungi na riu ora uracagura nake onake ndamucagura besa tiga kwihokeka kiega nake ndonaga ni aria ni kuri andu akimakorwo me overhuri ona maundu mothe ndareka na abagabagite ona wira uga mwathani agocwo ni kuigua ndigua mwathani akindeithia horo wa kurikira horo wa kwenda Ngai na kwinyihia muno ndu othe turi akwire Kristo ni atukwiriire na riu horo ucio ri kaigua gwithema na mehia nigetha ngona muoyo ngoma arukire rurikiire onake agicokiria akioya sadaka ndire njariritwo bro dayo umuthi no gute matote madeto no gwituka kuragituka to address gakundi kamwe hindi we gitugiuka ri ko hutahutia tukuria tondu anga we bwadia rukungu nie no yoriga atumia nio marikagira uguo arume ndirakuria atiri ndo kwina ndirarume kanitha gwakwa ndogiwa sana wakati wa kujipeleka mbele za Bwana mundurume atetore mbere ya Ngai uragi ati maithori maitikiri ou he mbeca atete kana kiko gake kina thina ndaragio ri mutumia na tikugio na ni kunyitwa aranyitirwo kunyitwo ribete ogwo kuranyitwo kariba saida muhuko karikae tunyamu tutu ndanyitirwo kwa mukuriro nyume kuthiete umatho arigandeirwo eu rio thia mbere ya Ngai arenda tu ukariguna uroya moko ria mukora ndani ya raini ya baba woya moko guo muthuri wage moko guo utika mandiko muiga ati moko ma muthuri mohetwo iguru ni makinyagira Ngai ma mundu ucio no runa bana ne matikia te oke kaundu ratumia nio mahota mutumia arakora haragurwo ndarama aigua gatarama ni karahuru ne gutonya no arume tomwe okire aruirwo wi that worship I love worship so much that worship kondaga aramiro guo maturire maitho ariria ngabu kiuga kai presence ya Ngai maniki arurukiire uyu riu ri ona twero guturie maru aragwa ihenya riu andu maturie maru bathaithie Ngai aragwa ihenya andike thurike tugukira kiro igana ri kindu ngimenya ni ngwenda kumia thina urena mundu uyu ngimura ni atigo kuma ria ikimura remain behind ni kirato muthingu na maithori muno ndakuna na maithori muno akijira kaikirire maundu marito guti undu wakora thi wega na riu ri kai andu ndaikitie mbeca ugu cia kuonjorithia milioni 3 ni iragithire na mutumia akwa ndoi tikwenda bia na kairitu karari hau kairitu atirakire ire tagwa boy kare katia ni muritu Ado iretu barito harira kindu gyaku irathi guthata ari gwa cibi Daraburi ko ndo kundeithia ndenguthi kwira mutumia waku riu akimenya akirora ndungata Ngai ni oro hakuhi kurobia milioni 3 ri ni cia horokera na kiko riu nona haria kirorete ana mutumia uria na ena kamupango ya kando kamupango tiko agituka pregnant tiko boina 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 ria tigire kahari ni arivai boina nake uke kahari ariki aria mena ihu neighbor Jesu na aria kuri ni wenda athaithirwo Ngai nigetha maundu make mahingo no ria ndoire raito ringi araidi ndakuri njo araidi ngira mutumia yake ro muturirie mbaru Ngai Jehova ni kai sari mikara ina baba hasuru kuru marati Jehova tahinga mariba mothe atumia ro akoingire mariba mothe na no yake andikira irio guo iguru ni iguaga atumia ndi akwirire no thie thome comment ndi atumia riu tondu muthuru ni aria ndurika ndamuthima guo ngimenya we ni rairio hingiro ni muthuru ni mutumia waku riu na nona ena thirie nacio uguo mutumia we atigatuka no wa guturia maru kahwa gakagetha gwo kwende ndiho iro ni mutumia ngimura riu akijera ungindeithia ta ndungata Ngai
ndona mutumia wakwa rugomete na maithori maingi muno ni utecete mutumia waku muno wa mbere ona ni thia ngina thiku ithatu utari wathi kwa mutumia waku nena kihana ni munathi ni ara fairo no agweteire biribiri ni rakuri line clear reponent aside biribiri no agweteire eno maithori mararira akija no hawera uru ngibura ti ukwara uru ni ruo ruria mugerithiriirie gwakinyiranga gwika ate ngibura thiwe thembe cambe omukenie umuria tukuo karatu gata tuindo twega nigetha ngorere huthe unaona no indo ciothe wathi akohoyagira ni umwira akohoere na ni manjirie ngitua guthi handu ndi murahoere we agatigwa kiwa kohoka akaria na boina gacona akaria na boina bokinye ubothe gukinya au tukambiria na boina no tuiga boina mbe yore kahari boina kahari kakirira ngi kahari roigure muna vya rugire na ingi hia siri uyu kahari ni ekwenda guikara akihoyagirwo hena ingi tekiririo horo bandungata yake. Thank you for coming. Amen. Ubothe ro gutema tote bandeto ni matemo uhoro winjira riu ri ndina stress nyingi muno mundu etwo Karanja na ni ndiakurira andu a money support tu matondu magai ngai ni akomarathi mangi ni support waigana wa mere wa ngirigire wake tondu ri maharia nginyite Karanja ndiabatara support no monaga ru bishop ni mweru ni muthaka ikirite wega ndai na thi ni kuri maundu mundu agai ageragira metagwo uncovered menako tondu ndigiuka hana kamwendia njua ati nigetha ndimonie ndina thina uranyita but ukisikia mtu wa Mungu anasema anataka msaada anataka kusupportiwa you support that servant of God ndikienda ngie maguta ndire na food ndendia ndina calendar ndendia uguo ni money support aikode uteithio waku I need your support namba yako ya thimu niyo tuli okirima-ini ndona gata sidisema katumbo kataenda nyuma tuti twarikia mahoya twithiku ya 22 we are remaining with 18 days ila tulikie kali ya 32 uyu uyi asatia kumuigira defy no station order never tiko ndo athiete ndehingite no eguthi ngai ni mwega ndende ya muhoera so that is how it is I need support ndiakuride uhoro wa gypsum ndiakuride uhoro wa ceiling na mugekoco itironekana uranyita so ndiabatara support ya andu aya page ya Ngugi wa Karanja you support also YouTube ni ndiabatara muni support you subscribe haria YouTube data Prophet Peter K na page data Prophet Peter K Facebook page thi how only for ni gutwika wa kurathimo also without even forgetting tuli thini wa mundu wa mahwana twarikia mahwana no ningamura twacokia huduma no andu mangenda huduma we are also neturogire horo wa support Karanja netondu wa ngari riroka niguka tijoku no injira na we niwe uregete gwika uguo ngai akwirite ninjui wina tunyamu wina tutumathangu tondu rutingikona maundu mothe we ndungata na mwena ucio ukorwo na milioni ciaku ciganona ukorwo na ngiri ciaku 50 ukorwo na ngiri ciaku igana rimwe haba hujaza kibaba Kenya na Kenya cio anagiranda namba ya Karanja niyo iraikuruka hau mutumire ngiri 10 ngiri 20 ngiri 30 umwira atire ni ya project ya gari na ninjui kuri andu makoretwo makimusupport ngari yo ingiuka tondu I think mweri wetatu kana wena hau ni Launch TV oguo nitunena maundu maingi turabatarania na reke let's make him happy undu tungimwika naguo happy ni kurugama nake na no aremo kuogo ndiroiga na tiwa gunjiraga njuge ni roho wa Ngai wanjirire so also kwina project she pending and thank you so much ndamukunda mukimu support na no ndiraguthaitha we agikunduka hawe na state ni ya comment ni ndimuthomi comment ni ona ingikira nyamu yakwa ici njikaga ni nyenda ngarora na ngonora turathi nyoneka ni ndirakura kana ndio maguagu ngona andu ni makenaga muno ati ireto stress reliever eno page eno stress reliever uguo mundu ucio kina ka depression okarora Ngugi na Karanja ngioka ndebike ndigituika cu woka no sto makenia agikuruma twana gutwikira gikeno ngiri 5 ngiri 20 support project cia Ngugi cia aria kagira ena miako araka ena nyumba araka ena ndo ateithia mena mathina angimena mirimu na moye mbeca nyingi na no akeoja bururi uri okiana ni bururi ukurire so ngiri cia kwithano kana ngiri imwe yaku ri we Eldoret we Githumo we Nyeri we Naikuru we Meru ngiri ungituma thini wa namba iyo irahetuka ya Karanja ngwirire
imukinyire ni ahotaga guthi kuricha andu aingi ngiri yaku ikarugama mutumia tocio urari na thina undu acio marakomaga nja Ngai ndakaga gukurathima na muraika wa Ngai wa fairo wa maundu mega riria uka kurora maundu mawiko ma Ngai ni akarora one ni kuri hindi imwe tondu amuri kuri fuku ria kiririkano ni ukarorwo ati kwigo watumire karanja ngiri imwe githi giakira muthini akiumira thina wa thina kuri andu marenda gwikirirwo mai angi ni athitima angi ni amiako angi ni maundu maritu uguo your support igikinyira karanja I tell you Ngai ni gukurathima uguo na wiko yo we America kana we London kana we Germany this man need your support tondu uguo niguo that is the uguo noguo sume subscribe nikyo follow wake nikyo you have subscribed the other support niko muheke ngotore giaku ciringi ciaku 10 ciringi ciaku 200 umusupportite wa support kioneki giake na usupport kioneki giake wa support Ngai tondu ndare tikira fuare ndie na tijohi aragurira andu athia gateithia andu na mena thina so wa mu support Ngai ni gukurathima na gine weka maundu mega so let us tuikare thina wa family imwe nigetha Ngai aturathime noguo twendanite ati mundu ena undu tukanyitanira no horo wa kumukenia na inyu tunyitanire maundu ni maria twinamo na Ngai tiga watuhoera Murungu mwega na muigua tha ndoka mbere yaku ni tondu wa mwiroreri uyu wa TV ino ya Ngugi wa Karanja vava ame Kenya na me ja kuraihu bururi wa mabũrũri ma nanja mwathani umarathime ndaria kirathimo ta munafina ta ndungata yaku Jehova Ngai ni kuri nowe murwari muthamaki wa Israeli ndaria kirathimo ndaria kuhona iguru riake muthamaki mwega ni kuri nowe ena macira igoti-ini Jehova Ngai na ni aturirwo ne njira ndari mundu ungirugama nake vava ndahoya utue cira wake na kihoto ni kuri nowe mwathani utindikitwo ni mathina mweherie mathina muthamaki ni kuri nowe na cancer kuri nowe na diabetes kuri nowe na pressure agimena bara cia kime cia ngine indo matari magayana ndaguthaitha witikire kumonekanira mahotanire bara gwata magerio ndaria thayo ndaria kirathimo ni kuri nawe no tungata mwathani uririkane utungata wake ni kuri nawe na ciana ituraga inyuaga njohi mwathani matire matiga njohi mataithie nigetha matige njohi muthamaki mwega marathime ni kuri muthuri uturaga mwathani anyuaga njohi mwathani umuhonokie honokia family ici muthamaki mwega ndaria kirathimo ta ndungata yaku ndaria covering umarathime no meke maundu mega ongina hende tukona hende wengi thiini wa ritwa ria Ngai na Jesu na roho kwenda gucokia ngatho thank you God bless you. Rifai. Conta. Sign. Thank you. Amen. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gutwana hamwe na ithuĩ nĩ ũrothiĩ na mbere kũruta support nĩ tũkenaga hingo ciothe Ngai akũrathime na gwĩke wega thiĩ na mbere na ũkorwo ũgĩ-subscribe na ũgĩ-share na ũgĩ-comment na ndũgetĩkĩre kũrivu hau ũguo ta raikĩte na ũga-subscribe toguo Prophet gatwagucokeria ngatho nĩ tondu wa support iria tũhe nĩ tũrabatara mabati nĩ tũrabatara indo nyingĩ mũno nĩ tondu wa kũruta wĩra wa Ngai Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tondu wa hau tũkinyĩte Ngai agwĩke wega nĩ ngwenda kũrikania atĩ Promito meho nĩgetha gũtigĩra atĩ kĩoneki gĩaku nĩ gĩatuĩka gĩa gũkinyanĩra rĩu Promito marakwĩra wĩna kĩeya njĩra ya kũgitĩra kĩeya kĩu nĩ gũkĩiriga no andũ aingĩ mũno nĩ makoretwo magĩkonwo ciao angĩ nĩ magũrire ciea no gĩũka wakora mũndũ ũngĩ nĩ akire na kĩeya kĩu gĩgatuĩka gĩa kũra Promito marakwĩra atĩrĩrĩ iriga kĩeya gĩaku njĩra ĩmwe ya kuonania kĩeya kĩu kĩna mwene nĩgetha na mũndũ ũngĩũka kwenderio kĩndũ rĩ one ĩyo nĩ mũgũnda wa mũndũ na nĩ handũ ha mũndũ andũ aingĩ mũno no kwĩrwo marerwo magũre no matirwo mairige nĩtĩkĩra kũhũrĩra Promito nĩgetha makwĩrigĩre kĩeya gĩaku o ũrĩa ũkwenda kĩirigwo o kũrĩa kĩrĩ Promito makwĩrigĩre nĩgetha kĩeya gĩaku gĩkorwo kĩna security mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0729506506 nĩgetha waranĩrie hamwe nao nĩgetha mũgũteithie Ngai akũrathime na gwĩke wega ime thĩinĩ wa video no taraikĩte na ũga-subscribe na ũga-share nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ twakinyĩra andũ aingĩ mũno tũrakũngĩhoteka thiĩ na wega tigwo na wega itigĩrĩre andũ makonana nĩ njĩtwo Ngugi wa Karanja MC mũmbũi wa mbare ya marigũ thank you God bless you